Njenga ni ndingĩgwĩkĩra igongona Wambui atoĩ tondũ muoyo rĩaku we na wĩ mũgima na wĩna family na wĩna ciana ũke ũnjĩre kana ndĩrenda twĩke horohio gwakwa ngũgwĩtia Wambui njuke njĩre Wambui athiĩ cirie maitha maitũ nĩ marĩ tha acio maratwarwo kwa Mackenzie no kũrihio mararihio mathirĩ mao ũgĩkona mũndũ ndagũgwĩkĩra igongona thoguo na nyũkwa matarĩ ho wamba wĩyũrie kĩũria me muoyo no gũgĩkorirwo atĩrĩrĩ thoguo nĩoka nĩ atarĩrio igongona nĩ arega rĩu hĩndĩ ĩyo tũkorania tũgwĩka atĩa tũitĩre Ngai maguta tondũ rĩrĩ nake baba wanyu ũcio rĩ nĩ na baba ũngĩ no twatuga ũhoro wa kĩama mũthuri agatuo mũregenyũki tondũ mũthuri angĩkiuga ndekũruta mbũri cia kĩama rĩ na mũriũ nenda kũruta mbũri cia kĩama Njenga rĩ ithe nĩ akorwo nĩ athuri ma mũthaitha ma mwĩra mwanake waku nenda gũtuĩka mũthuri na rĩu mũthuri no agũnũ kũruta mbũri cia kĩama nĩauga ndegũciruta na ndakaruta rĩ mwana ũcio gũtũra atarĩ mũthuri wa kĩama kana ũtũrĩa ũngiuga ihĩ ciakwa itikarue. So that's number one. Aria mamba gutururio ri ni aria mathiaga mundu atengeretio ni mathina make ugathii ukaheo kirira ni mundu ona ndukumutuiria ona ndumui ona ndukwenda kwiyuria gacira kau aragera kageretwo atia Mackenzie aroragira andu na kuhuta andu acio matirahota kwiyuria niki Mackenzie atarahuta kiwe atarakua o magikua we woka gwa Karanja wa Mwangi ndukiambe umurore arawari atia kwanyu mucie maundu mau akwira no uthio tware uhurie tiga kwenda guka gwa Karanja wa Mwangi umwira njethete wirai na ndirona wirai riu ngwika atia ukahaha o kaundu karia kageragwo ni abunjia cio huduma-ini mundu ageta aciari na mamu wanyu Njenga oi wihu ona no anjire uria agire ihu riaku uria ria mugire tuke turagurite kuma hindi wikahika ni wendaga atia mamu wanyu ndagirigwo kaingi ni mundu urakuhenia tondu ni ahetwo rutha na wigiririki ni Ngai wa gukumenyerera ugo mamu wanyu wa mutonyia handu mutanamba gwika magongona mamu wanyu nake na andu ao athiorie athikiririe thina uria wiho ni atiriri ona aria arathikuria gutire tondu riu ri aingi mundu athiaga gwika kumakwo ta uria wacira atwiraga to mundu eguthie kwi muhunjia muhunjia mwira ndugeke magongona macio kumakirwo ni moka gwa office no athie kuria agathi kwira andu magongona ti mega tondu tiwe wina thina undu ware makanitha ucoke undu ucio ureme ndagitari ni wetherwo njira ya Ugikuyu ndiaugero ni ofaino na atire kuhota ona no twike magongona na marege tondu ma Ngai no utambite gukua ngoro geria tu. That's number 2 nigetha bamenye. Number 2 mundu wothe uruta magongona ma Ugikuyu ni ari kihumo mwiraga nie ndi mundu wejagira kirira ndina kiheo giki na ni kungia kiangiaga uguo gwitu ngithie tha ici gwitu tondu ndenda gwikirwo igongona ni uguthi wegue mbuthia wa mururia ni akoragwo na mwano ari mundu mugo arutaga magongona madahikio na horohio mami ni muirane oi na ni njui na njindorera kiheo kiu kia mbuthia wa mururia ri gikindonya kana etagwo murogi kana matiamenyaga ni atereka kana mauga ni gukoni arakoni andu itondu arutaga wira ucio hindi ya muthungu aikarire bururi uyu na hindi ria dini yoka na gwatuika mundu mugoni murogi ago macinaga uguo Njenga miano ya cinagwo uguo matharikirwo to uria wonaga mau githarikirwo ni andu gukanyu ni mundu mugo ni arega kuhonoka magoka makamuhura makamuraga na magacina miano ago makwira ruo ruru muno andu mona atari itherũ rihoro but it was very serious nona to riu ria mahunjeirio ciana ihonoke ta muthuri ucio uguo riu ciana icio ciake nyina ngethia cire baba wao ni murogi na kina kimatigoka guko na mamunine so ago makioneka titi andu wega riu uyu urakwikira magongona ri kihumo giake kiha kwao kuhana atia Njenga ri ni ekite theology Njenga ri ni muhunjia uhunjio no tuone kwao bibigire no tuone kwao to waga kwao tombe turanie ciuria tondu iheo ici ni cia Ngai na cifu ni ire mitwari ti mundu othe ungituika mugongoni ti mundu othe ungiruta magongona kuri aria maciaragwo ni Ngai maria magongona angi ni makanika angi nao ni kuruga angi nao ni guthinja ni wetari wona uthinji no kiheo ungiuria wa kiboi no akwire uguo kuri mundu ungithinja mburi na kiheo gyo uthinji uguo ugo wakenereinio uyu wa kawiriga ututhinjira agitiga Ngai yothe ruwa-ini
Nĩcitheja gũthoma. Na no gũthĩnja no mũthĩnji. Nĩ mũthĩnji. So twathinja kũrũga moha. ũngĩona ndangĩhota kũgathũrania ngoima atoete banga kana ithanwa tondũ oĩ mahĩndĩ ma mbũri ũrĩa maikarĩte. So tũrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ atanarutĩrwo igongona nĩ mũndũ. Andũ matige kwĩgwatia atĩ ũkũmenya ũrĩkũ mwega. Rora maũndũ macio. Ango Njenga nĩ wahunjĩria. Nguka ngwĩre Njege, reke thiĩ njere sister ya Njenga. Mai kwanyu nĩ ahunjagia wega mũno tondũ nĩ athomete theology. Kwanyu nũ ũngĩ ũkũigua ng'ania witũ nĩ mũhunjia. Mama ũcio nake. Nona nĩ tũkuona ũhunjia. Kwĩna andũ mahingũrĩte mathingira. Kwĩna andũ mena maobici ta ithuĩ. No hatirĩ ũndũ angĩkwĩra wege maine na ũgo kana ũgongoni kwao. Tire DNA o yothe. Ndari na mĩhĩtwa ethayo. Ti mũthuri wake yani ndari handũ rũ irigo o ruothe. No tondũ nĩ enjera kĩrĩrarĩ. Na akĩmenya na kĩna cama mũno rĩ. Nawe ũtengeretio nĩ makuri. Tũrĩa macio mathiaga kwa Mackenzie no maũndũ matengeretie. Ũgekora kiugo ka mũico. Rĩrĩa wagongonerwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. Wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma maithe maitũ magũtware kũu.